Ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ thiru, aikari itũra rĩa Kayole Naivasha makoretwo magĩikara na hahũ kumana na guoya wa gũtharĩkĩrwo nĩ mũndũ ũmwe ũrĩa ũrariũngana nduthi itũra-inĩ rĩrĩ agĩtabanagia ciĩko cia gũtheca atumia ngingo hamwe na njikarĩro. Alex Bogwa na ũrĩa nĩ MCA wa itũra rĩrĩ augĩte muoroto mũnene wa mwĩkũĩrwo ũyũ ndũrĩ ũramenyekana, ũndũ wa kũmakania arĩ gũkorwo gũtirĩ kĩndũ araia thutha wa gũtabania ciĩko ici iria gũkinyĩria rĩu itũngĩtie andũ 10. Kuna jamaa mmoja ambaye hajakuwa identified still, anadunga wanawake na visu. Kufika wakati huu tuko na visa zaidi ya 10 na kitu. Na tuko hapa kama community kukastigate haya maneno, hivi vitendo ambavyo vinafanyika wakati huu. Teresia Wageshi na ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa matũngĩtio tharĩkĩra ĩno atarĩirie ũrĩa nyanake ĩno yamumĩrĩire agĩthiĩ nduka na kũmũtheca na kahiũ mbere ya etharĩte. Kilikuwa date 27 on Thursday. Mimi kutoka kwa duka nilipatana na jamaa akiwa amesimamisha pikipiki na alikuwa anaongea na simu. Sasa mimi kumpita alirudisha simu na kaanza kunifuata nyuma polepole tu. Mũndũ ũngĩ ũrĩa ũtũngĩtio tharĩkĩra ĩno nĩ Cecilia Wacuka ũrĩa ũratũtarĩria ũrĩa aumĩrĩirwo nja wa nyũmba yake na gũthecwo ritho rĩake rĩorĩo. Akaniguia pale kwa ile gorofa nikiwa natoka barabarani job. Pikipiki ikakuja nyuma yangu na ikakuja ikanidunga. Kwanza hapa mimi nikaanguka, sikujua vile kulienda sasa. Mwena-inĩ ũngĩ Jusmel Ndung'u na ũrĩa nĩ mũikari itũra-inĩ rĩrĩ augĩte mwĩkũĩrwo ũyũ oete kanya ga kũũragwo thitima kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũthiru gĩcigo-inĩ gĩkĩ na gũcũngĩrĩria kũhotoma gwa biacara nyingĩ makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Tuko na huzuni sana kwa zile vitendo zinafanyika hapa Kayole. Tunaomba serikali ichukue jukumu iweze kutusaidia, kwa maana yake tunajua hapa kuanzia shida ya Kenya Power wiki mzima hakujakuwa na stima, na vile vile mnajua hapa tuongee na OCPD na OCS atuongezee reinforcement hapa. Akiaria na njĩra ya thimũ, OCPD gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha Stephen Kirui augĩte ũthuthuria nĩ wambĩtie gũtabanio gũkũ agĩikiarĩtana kũrĩa aikari itũra rĩrĩ mekinye ceceni-inĩ ya borithi nĩguo gũteithĩrĩria harĩ mĩhang'o ya kũnyita ũrĩa ũratabania ciĩko ici. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanjohi.